tia. No me rode por el canacu. Go fagar a bedroom. Poco fagar a bedroom, poco no fagete. Da coro da hura. Poco no hura, y neguina cadiguera, no requiera gana cadino. Guinea mafesa, guinea que, o meda, guinea la tijera guitarra. Da quería te horror a poder ya curta vera. Sitting room, dining table, kitchen, seguir across in number one. Wana watu haririya maudu mwake tu koke kama bedroom na kule koke. Gita bagi kire ni okwata kira choke ajale. Wewe no menya niko kire ni yemuno. Wewe wangu ni ole koko. Kwe mwana dika ma kirora. Sera sa kwani all grown up. No no ku waste time ha. Ni ule sai ndoko girira hali ya ona tira kyo na ginya sai ndore ko. Ora da to ku giwe. Ni wodra ni ku girira. Tara la guinea cartel de acuerdo, se llegue, toque, se llegue, guinea cartel. De la sentinela. Oh, no hace de tira. No se le conozco. No, bobois y canais de tipo, pues y poco, ¿qué le dime? Oh, jura que guinea TV. No, no, la madre de la madre. No, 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 isi sabi yetu kwa siye hili ya haa store na kukudu wana siye tiyo hili ya da siye tiyo tuwe na ide wajiro hili ya ukarehe kwa higwa sawa ta soka na kuu na uzi yozote ke maudu sawa tuzi ye kura tidao oge si jia Thank you.
warega kuingira niki asa tukutura guys ah tuingire hani niko na gafidi kega tuthione hani jeri ko na gafidi thaisi pae tara kya thie wera ndugu cererwo tukoya ndu asa ona ngiataga ndingihota tuni ma ndingihota ah sawa murega kuhe wera ku kwanyu kikumi kuboya ku jeri kuguto na noni digarite tuna mamu na mene ni kahinga ndare gutiri mundu o ithwe ritu Osine gima ndigenda thabikombe citu ci turieri ru ni wirori kungiwe ku kumuhurira tukuo go kuhurira turatu niyo hurire asa asa afto tikihota gukuri haje rendra bya wina mafataro maku eni wiyo na kire kingituma muno njage gukari ndingienda mahitania no ni ndogo ya tani rafu muitora rimwe ni ndi mwithieri ndingienda ni ugukindehera kanyamu kega na ku kora kora ya gato Pikia kamu te. Iyo ne ora ti. Ingira tondu jeriro wirini muno ndenda gutengera ba okay niko kujira ngodaga undumire marwa mihaha uthi ungurire bahasha no ru dari gukuthira address iri kuna ndingihuthire no ya wanjoroge wendu kamake ni gukwandikira cia mucie na gwikirire stamp ni gugutumanira oh na ni marwa make ama vera ora apply vera ni apply te maita maigaige na di dona chance no let's hope for the best wendu kamake te kedengere wirini Nigatha gere nebe gere poster gutumanira joketi thirene niku maduka age kundumira umuthi tikiaga gutumanira nayo kinjoe deadline ni rocio umuthi no kosa bogera kuo dukani fe kapata he ne apology wira ini sawa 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 ntukona nai okay reke dekie nani tumaudu sawa sawa bye sawa Wabui. Ndio tondu sai nduri nyua no thimu no thimu. Ka thimu ino ya gukigithia kana niki. Kwenda kwaragia na andu kama mnyakura wiri ndu tindaga na thimu. Eh, ona koro kwenda kwaria na andu rucini. Eh, mami no mnyada kinya wiri ni thimu no gukigithia. Ukimira handu hoye gacai unyue gacuru koraga ngoigeira na thamosi. Handu hoyo ni thimu wabui. Niki. Ka thimu ya jani kire ki? Oku chati na andu kanini. Eh. Hivi ni makaga ningulia alafu wewe tena kaundu tenda gukuria lakini ki ni tondu dida ngimwona na muiretu ria wani na wanjero ro wa wira ri wabu ido kuharithia kuharithia na kimami airetu ni ya wira mami muiretu ucio ni mwega ni nginya no nyende ukikarage guku guku muito eni wabu guku ma akiri muiretu mwega Pio ose ona mugikara na kimutigikahitania. Ni mwire turamenya maundu mari areka. Ona kuria koro wabira. Ndako ona detagira kwiro wiro ria kuruta. Umukoraga rusini okiraga rusini tene akaruta wira wothe. Hoi ni detagira kwiro kiria mari iria. No uri menya kuma.
Ehuri, ni de da Karoli de Kaide to Kangu, Muiha o Guanaco, Natalna Nikaide to Kahana Kohonoka. Nikaje to Weko Nakatake now Gaimuiki. Nanigua, I get a kinamusio. Kaide to Kerama. When you're on a canoe, we did to Ekeoi, no, we did to my digae. No Kaimomo deki had tea. Momo deki dona got that tara. Ni aka menya tondu ucio mwiretu athie. Yoro mero no wega. Ihana atia. Ihana atia. Ena giko. Uroregeta gutha bindu waki. Ngurekaria gufanga methaini, ino ni yombukaga riu nabia. Oh, tondu ni ngwendaga kuma nayo riu. Nyambe jeterere wike mawira mau mangi pole tatika kujira pole gari ino ingithi nayo ri githi andu matikuona tari gari ya kuiyo ha tarora kinya ngiti na kuria ndu ihurite kinya matupe ma nyoni na matupe tio ni maki gikoru kunguru ria ndio iro a miaka magana me ha mare matangire ndu ngi kinya gukinya dogo kuni nyingi ukinye uhure wega uku guikare kuhana kwa mutongoria ha na mahuti mayo karogota kana wiro ni wakwa ni wakwa ni wakwa ndiumbaga na kure guothe ndauma goka kuruta wira wa asha ndirage kurihira ki ne guruta ha ne guruta umenye besa ile ndira kuriha ndicionaga na thigino ha no koro ndirenda wira ri unjire ni ndigo ku entertain ringi ni ndirenda wira Tarago, Hogoro, no quero, the Corimodo, what the keto are out of it. Or I think of a geeker a day weaker. Never had you won a new oima, oka, where no horror. Get a modo, I go, I get a rag you, Taramic area. He here at a como, Kagamakorabi. You don't make a fair kind in your ass, Ruth, you don't have a big cafe. Ere mbeke fe watari na choke jahari kana wenu wangiru kwe heri onaitara ipetite tege uka uko hiru. Ka umete kesa kikiriko. Kani mangu huwa kurutile yo. Asha mami ito ni mwaga mwaga. Oo. Uka motokia. I'm going to go to the house. Chukua bake tu jeherere tika kwambiria kunyiga u dukane ngetu ma wara moni wira waku ni ndi ukaga kurutira ndina fata na mbeca icio fiu he na marima mate guthingika ni ne ni tari na fata na mbeca icio dukane ngetu korodi ukurutita wira waku ri tutingirariria kindu haha
ndageke imwe imwe tu ndikie guthambia imwe ndakwira reke ngukore hau hoka na musambio ndi ukunyona aiya wakina kuyo mwe ikara drari boko thire ku Nenguli, nengi watiga mura akongo ta hingete nyumba. Asa, nyebo sila geto mkoro dhite hanene, tona tunajira. Nezi kuisi tikuwe gai koge gira mudo wapui. Ano inya. Nani wa serebo nego biebira, neki wa serebo obo. Umoge na jigo piyaka, nima of the power of you, ta wani semina. Semina ya doni yake. Semina ya singles. Do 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 koi ka pata koi karasi ko tamanu anya tani ko mudu ona ni tingi thura gwito musiu kana to seragiru ni kamwana eh ni umaku umaku anyi na ajoroge jarina to mane rangi njukirire tene muno njukirire tha 10 gwika tia tha 10 gukumutha ko gukumutha kwa muthenya nikiro kire gukumutha kushira ni toro morire anjira anyonia kuria gukumutha we ashoka ashoka toro ukama keje kwaria mawabu inde na inde ito mushushio ndera menya no ndukama inde ria kai ria kinya ri maundu no Nyetari ududha wakuruta wirosho wawave Anjirire dike nyo shai ni adihawa Higa huthire besha shia kwanyo shai kure kunyo Luka make, shai ni kukuhe, no luka yuwe na stress ije Luka ya kuhigiri na stress Dike aga kugia, dike aga kugia Nui ginya mkodoro ule adela huthagira ni arajitirie Uko mageku? Arawi kristo Wira wawave nuwara mwuti, I respect wewe Kamutumio siyakora kwa hana Dari na omodo dhini wake. Ira dira alire gosia kwa dira akomera. Ige kate wabu ina ne dira. Dina fatana weira. Dina fatana abesha isio. Mukayako makaje. Nadako ira ihidari ya gai ria kia. Votiri modo takame. Mwakale gya kene mwikireje. Dugutora hape kubo. Dugutora hono gai. Asa. Mukayako makaje. Dukamakio na hani. Dugutoko hoi. Matoro nicho iweka ili tukiaga kahoi na kedete gai. Nore wera gai ni hapo ikuwa hanyiku? No gai yu ni ikariete muno wabui. Asa, ihidara gai ili ya kinyari.
Fafa tondu ni ukurathima njoroge mwathani ona ni akona wira kambuni ngejega fafa ni thengi ni ndu wa muthuri mwana mucio yo ngai ni ndiramenya ni urathie kumutungata na njira ya mwanya fafa na ni urathie ona kumuhingurira kanitha thini wa ritwa ria Jesu ndagucokeria ngatho mwathani ona ni ndu wa nyina wa njoroge ni thengi tondu ni akuheo promotion thini wa ritwa ria Jesu rathima famiri ino mwathani meke maundu mega tondu we wi ngai mutugi ndakwambararia ndagucokeria ngatho tondu ni njui fafa ona maritana gweta ni ukumahingia thini wa ritwa ria murugwo Jesu Kristo ndahoya ona ndetikia. Tondu no kwesti ura westi taimu haha niki ureka thaa cigana ngurikagiriria kuhura haha indo ni uthambitie tondu ni theru ciothe nio we ndigwitikagia tondu ni njo ingithi riko riu ngikora giko kingi thambitie guothe nginya riko ngahura ngathambia tairu gutiri handu hatari hatheru gikombe giki na uraiga indo ni uguthambitie nakio niki kireka haha gikorwo ni githeru ndakorwo ndanyua nakio maaĩ. Aya, ate, wira waku no wagutinda ũkĩnyuanyua kĩrĩa gĩothe weciria. Juici, maĩ, kĩĩ, cai, ha? Nginya iria ndarĩtiga ndingĩrĩkora. Githĩ ndiakwendia wathambia okorwo nĩ indo. Ũka make sure nginya gĩkombe ta gĩkĩ nĩkĩehera. Nyau nayo no woigire ĩikarage harĩa. Githĩ ndirakwĩrire ũmĩtwarage na kũu ũmĩbundithie kũrĩa yagĩrĩirwo gũikara. Nĩngũmĩtwarĩte. Ndĩrenda matũmaga maku maiguage. Ti kũiguaga ndeto haha ikoimĩrĩra gũkũ. No igua? Na TV ũhure tondũ ĩhana oro ũguo nĩ ta kuma na rũkũngũ gũkũ. Cuba ta irio ũkeheria ũkaigana kũu fridge kana ũgacite dustbin. Na ikombe rĩ ũkanyua na cia plastic. Ti kũnyua na ikombe cia ndiro cia geni. Ici nĩ ikombe cia geni. Pole. Wĩ gũtũ? Weheria ikombe ingĩ. Na wĩke ũndũ ũrathira. Niki urasema sema githĩ ndiakwĩra woye gĩkombe weherie. Awa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio watũhe mũthenya mwega ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka ona thabarĩ tũthiĩte nĩ watũmenyerera na watũgomania haha hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ kũrĩa guothe irĩ, ona ciana citũ kũrĩa marĩ, Njoroge, onake Wanjirũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩake. Mateithagie na mamenyagĩrĩre, onao aciari aitũ. Ningĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Njeri, ona hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kũruta wĩra gũkũ mũciĩ. Mũmenyagĩrĩre na mwĩkage maũndũ mega. Ningĩ mwathani ndĩrakũhoya nginya nĩ ũndũ wa andũ ao kũrĩa guothe marĩ ona mamu wao ekũrĩa mũciĩ onake ũmũteithagie na nĩgetha onake agocage rĩtwa rĩaku. Tũragũcokeria ngatho ona tũgĩcoka kũrĩa irio cia ũmũthĩ cirathime nĩgetha igune mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Reke ngaharĩrie metha ya kũrĩra. Kai TV ĩtanagia kĩo tũkĩigue mohoro. Ũgĩakagia tũkĩhoya ũkĩhoithia. Oo, kũrĩa tũtekoretie o tene. Ũkũhoyaga mahoya maraihu maki. Mahoya macio nĩ maraihu? Korwo tũĩ kũrĩa andũ mahoyaga. Ningĩ rĩu mũndũ ndũĩ mũndũ ndangĩgĩkĩrĩrwo gĩthimi kĩa mahoya. Ĩĩ nĩ atĩa nawe. Ningĩ ona tiga ũguo ĩ. Ndũĩ nĩ tũgĩ nĩ kũhoera kinya bũrũri.
na tutikorwa na mathaa mangi makuhoya tiga maya makuhoya ile turarihio ni ujeri ne bururi nando wao tugo kya kumoera tena ni umwe wito eguko ni umwe wito ohwa hoera joroge no kahoera wanjiru no kahoera gukutigana nake we ni muki na ne eguthia tutige eguko dagiru kohero ne ukwera ukwerete omuhoye na gakwera nginya uhoere andu wao ri wara kali ni kohera tiri ni dikwenda gucoka kuigwa makigweta gwetwa guku ritwa njira jeri niyo na dirari enda kuriigwa mudu ina kenyupa de kohero thini wa mahoya ma family no guku kwagire undu guikara kuringana mudu othe guku erungurwa kwa kana ni jeri kana na urio guka kana na murata wa kwa necio ciama Megu kuna merungurwa kwa. Tondu wagweta jeri na ritwa ri na ndo ni ni wagweta ritwa. Ni waiga thank you ni tondu wanyina wanjuruge. Ndia kiwa family itu. Oh, no jeri ukamugweta na ritwa riake. Hi ni tondu wa family. Ngugutigira jeri guku. Ndigiuke ri unjikare guku ni guo ngwetagira ritwa riakwa nyina wanjuruge. Asona ni kuo nyuma ndiraigua nogete oye pole ndiri kinyita nyuma no ndagera poster na ndakora ku na report yaku na muri kama kiohetu ate no kinyamoho go matigatumurwo ni mundu Marua. Ee tona we madiki tori tori aku. Marua ni. Je no ora thimango mahaha. Boyfriend. Jerry, no, I did Dehera riria makorwo mauma. Ni makuo. Kai. Ni womenye ngai ni acoketie mahoya Jerry. Thank you. Omenye ngai ni akwendete. Giki ni kiambiriria kia muturire mweru. Wikare ukimenyaga uguo. High five. Ah,
Wao menye no rodo akwirite ithe wa Njoroge uhoro wa twona woya roni tukaneane taitu ya guku. Hm? Uto ndo gwe kiri uguo ri. Ndi no nginya tugirie gucive. He? Na dirarega no riri uthikagiririe tondu mutumia ni agiririe uthikagiririo. Iyo na tuki make decision yothe. Ndo modo de doubt da gicokero. Ndi ona tikane wira kwa thukire ni decision yothe the niki arikirie kuri. No, wo. Naru niki uragikira muthi. No, na dikirite muhuthi, no ndendaga ku rest. Ona magigira teru na ngari ona guthie githi. Kai, ndutige kuga. No ri no igwa ri kire twandikithitie ni chapa nayo nayo ni gari thina tondu hindi yo. Ati akire ngari ya kwandika. Ire twa korwo twendia ngari. We, ithwa joge tatiga kuga uguo tondu ni ndingienda mucito uyu wiki ati. Ka tukimie. Ati ene kiria tumire ngai akuhe murigo wa muiretu ucio kaundu kwa ta mwari wa nyukwa. Ukienda muru na nginya kuwe kinya na mathina make. Ndai wakwa hano. Ndai wega mundu gutena kirathimo kia mundu ucio ngine getha no awe ngai agakurathima. Mundu taru ehandu ta nigwe menyaga arata akene ariko. Ai, no masaria ri. Giani no ngitikirie mundu ni angiagire ngirimana meri. Na ngari ino wa medio na ihenya wiki icio igiri marauga no medirie hathara. Ni uro tumiendirie through high price. No. Tukigeri yure tu tuguzaini gonya mwiyo. Mbeca icio tutikuturiha gukahora. Please ndokira no kimenya uru muthe ni muthenya wa mbere gukorwo ndiruda. Ndukireke rucio ndukira ndikihure thiu matikari guka atarenda guthiruda tondu rutha ni urahoira ni uraruhoira handu oru. Ihi ona ni ndirenda kuika ati kuhuruka. No masaria weko tangigerania nake masaria twa kimuteithiti hindiri ari na thina macaria ne wari wathe kuhurira arafu augire dangiona dathire kinya the few ngimwira ajagere ngiri twendi ni dress iria tiriri ka utangihero thanjaria na masaria yi tondu ru twarega kuonania uri tunyihite few few we no menya tumia ni mathikagiririo tutiri na bere gwishabithia nayo remote kairatho kirio ni jeri mam uhoro waku mwashoka sigi yakurehe haha gwendaga kwihoya urehoya na remote ino nginya ni urathukirie ino tv ndirakana nikio urakana tv ni mahigera thirire tanegera mahiga meru hau jikire ture turari haha ni tutu Udiku na TV. Nikuwa kwe hoya ga. Kwe daa kwe hoya. Ate? Kwe hoya ga dhabi kioroka na ki? Asa. Nikuwa daa kukadhi. Ha? Dothiye. Dothiye orore u. Kade na fatana hawe. Ona diko geta gira kanya taka haka. Tio mothi. Umothiye? Kwa kwa na doge kirara. Ona guwese akusi hana dhe sida wakana siyo si hau. Ndiguthia go muthi. Ndage kwiraga kundu kurara. Mundu kinyota utari thoni. He? Ona ndui nginya kuruta wira. Chukua vira go zako wende. Tothie.
Dume, dumagare. Que tu dare, la fudi. Urareko wau. Urareko wau. Nireke guire, de fa gita muno, na dina muiri tu dare, hero. Dodiye. Tembea na Yesu. No, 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 Yesu ni no, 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 gikuhura no, no, please, tafadhali. You're wasting my time. Dare to omothe. Omothe? Huku tigu waku. Na huku nigu wakua na nini jadhanaga. Na huku wikwari ya guweka. Gweda. Huku wikwari ya guga. Duma gare. Omothe tu. Umagara. Othi waidu siya kusio the ume. Na takohe seko didate. Ona tiwe kana ni ari ire ni gikeno ni ni mukeno muno ni wega gukenera ngai na gugicokeria ngai ngatho mundu arathimo ni nda kwira ngai ni wega tondu ni ukuririkana maandiko ini andu ikumi mahonirio mambo umwe ni wathire gucokia ngatho ngai ni akenagio ni igongona ria gucokia ngatho riu igwe uiganiire wi guku kwa mami wa murataguo guku ni ta mucii kwanyu kegwitira murata guo I mukiarangie na agikugaguraga agikuheaga kanyamu kuruma wabui uka ni ugiire mugeni Mutumia anyi gata ati akuigata kamenya ni wondire bira andiki oke muwewe oke we wajoroge oko ugwa kuigata ugu na ndukamake tigana nake maunduru ni mega no no ri we digeda mahitanye na mam kana thie kungigarare ku Ah, sabe, la hora que tiene que tengo que me llamar a la hora que me llamo aquí. Y Rosine. Rosine, ¿qué aquí mate? ¿O cómo mate? La taca me ya. Esa. ¿Cómo tra? ¿Cómo? Rosine, Rosine, ¿no va? ¿No va a reportar? ¿Te digo? Esa va, ¿qué le pasa? No, no le ure. ¿A no hay más o Rosine tiene le ure y caraga co? Ah, yo voy caraga te digo como aquí. Rire tutiganire ni mahurire thimu majera ni majigire nyumba kugera ini eh na fatie guthie rucio ni confirm nyumba ya ndikaraga na maundu maya mangi mothe makoroma ya mafangiko eh teke gwire mabui majire ginya ni mekwamba kuhe besha niguo nyabe tone ndimerire uri njikarite majira hatire thina mekwamba kuhe besha Dero gamirire cia kwambiriria. Riro cio niguo ngathie bange maundu macio mothe. He, ngai etagwo ngai. Ni uyu kaka kwenjerera I? No, no rai ni uri ukaka kwenjerera. Tutikoranwo ni ndu wa wira. Tutiguo. Tingiwa. Ni sawa sawa. Ni kurite kindu. No, no de muhonu. Sasa, ndu gina kindu gukia kurorete kindu kiruma. Tuketwa kurakoma gwa kwa mutu kiaragia. Kangarare, tariku.
Shokai, okay. Ne gumona nya bedekia na ndugwendaga kuona. Thank you, madam. Thank you, Mauko, ni hithi Uganda. Weka mwiro hithi Uganda li. Nye guwekora di Zanzibar. Nuna minyada uliruwa. Dhimu ni fake. Uliruwa hini. Kana hakithi koti hini. Kai. Tuwabi uti gana na uhoro wa besa. Dela kuwira maudu maria nyonete omuthi. Niyo na diyo yiku kwa biri liyako. Formu noi holiye, please, by the way. Ni uniformu rali horo wa yote kui holiye. Ah, tukajere nyiki, tukajere, please. Ni uraminya tu na MD mweru. Ha? No, saina kabeshe shio. Ni akiri ura regata, durari kana ura dati tahage kuira. Na nu utara saini te hau na hiti ya dao mireki wa ruta. Kai? Ruge MD mweru negwe kati, neko yo mawira magu saini. Hei, lutiga na nati MD mweru. Ukimenya no. Hawo na nihoru hena thina. Emdi atakira thina kabuni ekira nago kawaida. Kai emdi amataga. Kai ungimenya uri urauga. Yakori to yama undu we. Kana ukiga ndureda batches yoni. Ndureda job na besha na ritwa riako. Mam. Horo wako. Nwa shoka. Sigi yakure haha. Ndothiye. Tembea na Yesu. Ni dadari besha dikaga ati. Atiriri dawa jeroge. Niwe jeri urakorwa guku. Areka ati jeri. Jeri niwe the new MD of Sigwito. Nyoraigwa wega.
Uraro, tora, uraro, tahoe, uraro, teruja, yo casi no cohe ni. ¿En el modo de maricumaya? ¿Qué cuide? Ni tu adiro boardroom. Gumurago, garigo cananewe. Juria cueca, gaguenea, bururu kire. Buguaga cae gue, on a casi cuoca y gue. Ok, are you serious, by the way? Ay, ay. Jerry. Ni unaita kile drale kile dukana kunywa ni ona dio to korora na kuri dio ero ni ruka ni ruko ni egusaina jeri yo tora onya lira uko he se besere onda ku koro jeri aka no ne vera tocio ka do me ire ki ni ona niguo darigo ni na wa joroge dana kuira ona ona ki hi jire inuga ki githia no giguteithia na bairuka ni thaini. Madam, doka kuhira ni todo wa maundu maria gwikite na hau kaferi. Doka iguo kimaka. Wanjoroge, doka iguo kimaka. Maduka matwiraga atiriri. Tuohanagire o ta uria twendaga kuherwo. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngoragwo ngũkuĩte ngoro-inĩ. Asha. Uma ndagwĩkire maũndũ moru. Ndũgaturie maru, please. Ndũkagerie. Ni na ona ndiyo niki kianyingirite. Ni ona ndiyo niki no ndonaga kai muthuri wakwa kwendaga. Ah, okay. Dari modo principled. Na ni dari na mihaka yakwa. Ninge muthuri waku ri ni mundu witigirite Ngai. He kinyata ngioire na he handu atangiakirire. Ndimuita muthuri wendete Ngai. No, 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 no. Na dilero ni receptionist. Na in 3 days time, besha shiakune kuma. Nesa ineteru, daba ta ofishi no signature woka ujikirire. Thank you, kind thank you, thank you. Doka iguo kimaka. Thank you, mono. Doka amake. Kai kai akurathime. Doka amake, dehaha ni odo wako.